Kwirorera Inoro TV tabarire na wetagwo Inoro rucine ithaa rimwe kana ithaa ria mbere ni twatiriha na ni undu uri guthira ni wathira riu twi undu-ini ungi na twi nderetine na rucine rwega turaria o maya marathie na mbere bururi-ini makonie oteti makoni siasa na niyo siasa ndicimenyaga ndiciũĩ ndicitheranagia muroreri we niwe undeithagia na ciũria aundu mwe na mawoni kwetukira 22488 gacoka ngateithika muno ndarehe mugeni utaukirwo ni maundu ta mugeni uria twina rucine ruru ugwitwo Mungai wa Gicini. Mungai wa Gicini ni waku maitura ritagwo Limuru riria riri thiini wa county ya Kiambu. Itegukiria hau tondu ni ekwiyugira makiria ri tukimuramura magatheti ni twatarwo ni Archbishop wa kanitha wa Catholic kugwetwo Anthony Muheria ati kanitha ona ithuĩ andu a media ni tubati ukorwo tukiurania na tugithomithania uhoro wigie qualities of a good leader. Mutongoria mwega ri ni wa ikiro hihi hana atia, ni wa mitugo hana atia, ni wa migendere ihana atia, mutongoria mwega amenyekanaga atia tondu tiretwa riake kana kuria oimete. Mutongoria mwega ri tukumumenya atia. Icio nicio nderetiria ndikona cio kaingi njitikiria kiu gikorwo gikiuria giakwa gia keri kia mutongoria mwega hana atia, kia mbere gikorwo gia kugeithia mugeni na ndakugeithia muno Mungai wa Gicini na karibu sana Inoro TV. Ni ndageithia eroreri niguo bwana gavana thengio ndageithia andu ari Limuru ni njui ni maratua matua magithurano giki uria kwagirire niguo na gwe thayo kwanyu gwe thayo bururi ukwendwo thayo o kuria mundu araikia kura niguo ithuothe ni thayo. Thengio muno na karibu sana bwana Gicini. Twaragio na thimu ndikwirega na kindu ta mieri iri kuma ria twirigaine tukoretwo na mihango muno tuthiete tukoretwo grassroots ni turathi macinani tukihunjagia maundu meri mutongoria ria tuguthura na thayo tu niguo utongoretie maundu mo thayo ni wa bata mabururi matari thayo mako maikaire atia ni moru muno twanakorwo ni tuyi uria guthiaga 27 wonete uria gwathiete na tutingienda gucokera niguo na macio ni mahoya maria manene muno. Thayo thukagio niki? Thayo thukagio ni andu kwa kuiguithania na andu mangia kuiguithania ona gwaku mucii ona irio itingikorwo na cama niguo koguo andu mangiguithania makorwo matuite Kenya ni family imwe githurano giukaga na gigathira na tugatigwo uguo twahana. Aya andu tetiukagira hakinya ni wagi wa thayo hakinya ni andu kuiguana kana kwaga kuiguana. Uteti niguo reha maundu mega no ukarehe maundu moru na tutari no tetiri tutire na watho tondu uteti niguo utuma mutongoria thurwo na agathurwo akarumirira mawatho niguo koguo uteti niguo maundu mothe tuona kanitha no party oteti koguo ndungiuga uteti tuo utareha thayo. Aya thengio ni wekaga ni kugweta kanitha. Archbishop Muheria aratwira atiriri turore na tuhunjie na twire andu qualities of a good leader ni gwetha ciugo njega cia gikuyu cia gutaura qualities ni kuga atia. No bwana Mungai wa Gicini ungiro utaririe mutongoria mwega no utakugweta mundu ritwa ukiuga mitugo yake fati ukoro hana ate ni mundu wa aina gani uyu uretwo a good leader? Reke njuge kundu guothe ri gutiri hindi kungirwo kurendwo mundu utari na mitugo mega gutiri wira ungirwo ati turenda mundu mwaganu mundu utarumagirira watho kundu guothe kanitha-ini mathukuru-ini guothe ona mawira-ini kwendagwo mundu wina mitugo mega ya mwathanire. Riria bishop uiga uguo ni oiga wega ati ogo ni mundu uria tuguthura ndari na macira ma uici wa mbeca cia muingi ndari akuruhanio na maundu moru iyo noyo maundu maria mendagwo thiini wa guthura mundu mwitigiri Ngai mundu iguithanagia na andu mundu utari wahatiriria andu ati mundu angenengerwo mbeca cia muingi arore ati ni agucihuthira na njira njega ucio iyo niyo mitugo miega ona kanitha-ini na mundu akianjagia kuonwo tene aingira kanitha
ugatuika ugaigua ni atuika elder agathie uguo tu ne arathie kiroragwo ikiro ucio niguo tongoria no ndungikorwo ati wonengeretwo indo cia muingi kana gwatuika wanaroreria indo cia muingi mwena uri utarendwo ndungikorwo wina ikiro cia gutongoria Kenya ndungikorwo wi good leader asa ungikorwo wi a bad leader a bad leader bururi ugitongorio ni a bad leader andu mangikorwo na a bad leader ugwiciria kongethia atia guko kuhana ta bururi wana corona atongoria oru no guthukia mathukagia na makaharia bururi taru mundu angiurio erwo something is bad it is bad because it is not good kindu gia thuka githuka tutike tikiaga waigua mundu ni athuka ri koguo timwega umuthe niguo muthenya wa muico uri IBC yaheanire kuri andu aria maretha giti gia president gukorwo makianirira atirithania ao kana mundu ararugama nao muthenya wa ira ni turonire ngwataniro egwitwa ya Kenya Kwanza ni marikia gucagura mubunge wa Mathira ogwitwa Rigathi wa Gachagua muthenya wa umuthe naguo ni kuratanywo ati ngwataniro ya Azimio iria tongoragio ni Raila Odinga nao ni mekorwo makianirira mutirithia wa Raila no gukinyeria hau tukinyete mungai wa gicini ungirwa analyze maundu mayo ngiuga atia no njuge ira ti Kenya Kwanza irathuranaga ni UDA presidential candidate no wa UDA na running mate no wa UDA Kenya Kwanza matirare rumu irathuranagirwo asa irari maundu ma UDA tondu aria ni maheirwo maundu maria merirwo marehe Mudavadi na Wetangula makirwo marehe 70% no ria kuhana ni tari uthie marerirwo mathi mugumo-ini matue macungwa Mudavadi arahiza muti nake Wetangula araikara haria thi na ikunia no aigua ni mugumo no gokire macungwa haya mutua arerwo arehe 35% Kigi arerwo arehe 50 Kabogo ite 10 Muturi ite 10 Kuria ite 20 maundu macio mahetwo mothe ni kuonania munene wa UDA reke heane ngerekano he hiti yetanite iruga igithinja ageni moka ikimera maikare mita ta 5 igikigira nyama metha-ini ikiuga ici ni cia mwene mucii no ni ari nyane mucii ikiuga ici ni cia family na ici ni cia muthinji igitigia mutwe ikiuga ni thuthara ikiuga iguru hanini ikiuga iruga ni rekatia ni ria thira inukai iyo ni UDA gutiri mundu uragairwo kindu tondu ona Gachagua ni haha ni ta darasa ramukiria tondu ni oi Gachagua matingiikarania ona ni arahotetwo na points nyingi muno ni Kindiki no ni arathurire Gachagua tondu ni aramenya ni gucokeria muthamaki wa bururi uru na aria maheni oige ni amui ona he ndiugite ni amuthurukitie Kenya yothe na ngikiuria atiriri amuthurukitie u tariu ni ngiandika muiritu wa mucio wa wira mumbarugia ri tuthiuruke western ri niwe wanyonia githe mbeca ti ciako riu ndangiahotire meidi ndiguthiurukia gwaku mucie kana bururi ni arahura muthamaki wa bururi muno tu ni amui na aramuhura na njira iria atagirire tu record yake ni uyo nikio waigua bishop Oiga tumenye mutongoria uria tureka atia turathura qualities wina ikiro wogo matikaikarania niki mungai wa gicini kuria kwa UDA ri andu acio othe mathiete kuo ri gutiri mundu urerwo acoke ona kindu kihanagirwo ikiro cia igana rimwe no kwa DP watarakire muturia hetwo Gachagua kiria hetwo amuzaria kiria mahetwo agingi na mutua ciroka 220% ni oranyita uria ndoiga o kiria wenda ku ndungiaga kindu tondu ni hithie ria athinjite indo ciothe ni ciayo no ni itanire iruga hake turore ngwataniro ya Azimio nao matigaikarire muno mangikoiga no ugutirithia Raila rugendo ruru turakiugire ni muthe thaa 5
ona tutigucenjia UDA igite anga ni juma thaa 4 na mwene UDA ni erega kuga kau ni kawira kanini muno no ni kuronania ni kurari bara no muthi tu ni mandi na ruciu weterere ni kuri andu mekuma UDA aria matana iganira kia magitu kia Azimio ithuĩ turariguo tukuga no ni uria maingihire no uria tukuga ithuĩ twanarua bara umenye kĩama kĩa UDA mwene ni mono na Rigathi ni mono koguo tutirathicwo ni mono kwanyu nikuo gutekumwo na ni twakiona ngathĩti ikiuga mutongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka na ni marenda guthii igoti-inĩ kwehera ngwatanĩro-inĩ ya Azimio matarakiurio no menye thino ni ya gucenjia Raila agwite meri mena Kalonzo na mundu ni acenjagia winning formula ndugagiturio hau katiguo ona mugunda ukiongagirwo bataraitha no gacenjio irio no mugunda no waku okay riu turatanya atia kwanyu no wakiuga ni kwanyu ri tugutanya ni gwitu ndirarega na tutini mwene kiama ri mundu uria mena mundu uria ungitangatha no ni Raila Amolo Odinga uige megwathana nau no so far Kalonzo ni amuhete maundu maingi muno umuthi akoiga ndirenda kina rucio akoiga ndirenda kina ta hari undu aroigire maundu meri ona ithuĩ turi Azimio turamaka aroiga royalty yake ikwi president Uhuru na mararugama na Raila aracoka aroiga mahota ati Januari ni akanjia campaign uria deputy president yekite riu ni tohiki ati mutumia arangwira ni ma ni tweka ohiki no Friday na Monday ndirikoragwo gwaku ndiriuka Monday ucio no uhiki kweli hena gathina hau riu koguo andu aria tutigitie ni tatatu ndigutinda ngiuga ni aha tutini mwene kiama na ni mathaa matatu matigarite tureke mwene kiama tumuhe kahinda tondu gwathana ni gathabari we gwathana ti rugendo rwa mathaa meri ni ukwenda mundu uria muraiguithania mundu uria kwihokete na mundu uria urigwathikagira tutikwenda thirikari teo iho ya Jubilee ati umwaroiga maundu maria moru ni mang'ania na maria mega ni makwa tutingihota uguo Raila aheo kahinda athure mundu uria megutwarana thabari nake no uria maraiguithania ucio niguo mwathanire Kenyans metereire haya ni twakiona mwena uria ungi wa Kenya Kwanza kiria kirarorirwo kwanyu kwa meciria maku tonginya gukorwo niguo na ni wakiuga horo wa thirikari ena ngarari ati munene na munini ogwakia no ngarari nikige hi gibati kurorwo muno handu haha riu ona kiria kiramakirie muno ni ati mwene UDA ira ni aroigire ati mundu ukire namba 1 2 3 4 kinya twakinyira namba 1 na aroiga kiria mekuroraga na ni eriga we mwenyewe gwikwo interview gite gia president UDA magitwo na muiritu wa Kenyatta University na magicoka magitwo na mundu ungi waturaga mbao na gukurwai korona uririkane no ithuĩ twatua ati gwitana interview akoiga Kalonzo ndagathi no akigua kwahokora yure the interview ona ira no twakiona ni kurari interview ikiro iria ithuĩ tukurora maundu maria tukurora ni history ona ungithie Ngong'u andu magatagira mbarathi na history ati no guka ni ahotaga cucu ao ni ahotaga no ndungithi kurora iria ciuka namba 5 aca he maundu mararorwo andu aria marathurwo kuria ona aria mathia interview ri ni maheagwo points wokiritie haha na no wega kuri athi rorete na thigukiuga niguo ni murona thi ni rathwo ni atumia muno ona haha Tanzania president niki mutumia ona wa Ethiopia deputy president mutumia ni arokite ndamuonira riu ni tuguthi tukigarura maundu macio tukiroraga tukahinda nigegua atia nigakinyu nigetha tugarurire na kwa ingihana muheano ri tu ni turakimenya andu aria meho ri tungia mathakarua ithuĩ wira witu ni wa hutha wa kwendia mathakarua mautu Kenya Raila gutiri mundu utamui
ona omwe taurire okite gwitu mucie ajirie tuguthie haria nduka-ini ndimere we ni weu na ritwa riaku ngimwira ngiciarirwo guku akinjira ndiui yo riu ithui andu a Simio tuguthie Mount Kenya ona raire waho kwendia karua iyo niyo product itu angikorwo ni gugicagura ona angicagura mundu ungi wa Central ti raira urathi kwendio ni mundu witagwo Rani metu wake niwe turathi kwendia tondu nikio ndia kuria gite kia president gikwenda mundu mukuru tukamenya wathana 5 wathana 10 ndukongerera no ha Kenya kwanza no macenjie watho mwene UDA eguthe 30 na no mwanake gite giki kia deputy president kuligana na uguo onete na uguo president matwaranite na deputy wake kina fata wakira warora ni gite kina fata ni uria ndirona gite kia deputy president thutha wa miaka 10 na twathi tugicenjagia gatiba nigiguthira hinya gitigukorwo ati kina fata muno ati mundu ni arimenya running mate wake nu kirithuragwo na ikiro to muhaka gikorwo ni gia kabira ona tigani Kenya turahura muno ri uhoro wa munyinyi wa president ri mabururi mangi matakiwiyo when we president deputy president wa Uganda ni Joyce eta Joyce ni ari waigwa nona ni roria ritwa riake tu matikorwo makimenyeka guku no kuo amenyekete tondu ni akararitie uria mathurirwo nake na ni urona uria mathurirwo nake no wira araru ona na no ngwire undu ungi UDA ihana kambe ya tourist yukage kamba hama magakia ngazi makaruga tuirio makabura hama magathie nikio ronie nomination itirari na andu aingi tondu ndiri na miri yoka anake maheo 200 moiga UDA mwene athie na nikio chalenjaga andu aria marugamite na UDA amurang'aku mete mucamanio umwe ndungithio tumwona kiama ndariho aya uguo gite giki andu matiga kihuthie kurarigana na uria munene na munini maratwarana riu kigiagira bara ni ati watho ugite ati muthamaki angehera we namba 2 no gutugo na tamu iriku no korwo gatiba no gacenjio mwarugama murieri muima mukoima inyueri wa muru ucirota wa mwega gicini wa mungai wa gicini uroiga ati gukararia munene ni gukararia munene kana kwiyaria na kuga uria kuri atiriri ndungiuka urugame uge mucamanio-ini ati ni ukarora SGR mirutire ya wira ni ukarora port ya Naivasha mirutire ya wira KRA uroiga ina state capture koguo indo icio nicio wetereire na hawe wathana nigetha uci control ri ucitware gwaku no hakararia muthamaki uria mwathanaga nake wakararia president mutu mwarunjire SGR nake mugathie mukarunji port maundu macio no tu ni urenda gwathana ri tari wathi agoka gwitu ri muru akoiga tumejenga mabarabara tunaunganisha stima menau ona andu aingi a Central na ndina moria ndiroiga andu a Central matiruto ni ararugama makerwo ni Uhuru ndarugama ria Uhuru arire candidates ya Jubilee niguo makamenya matiri hamwe no riu moya atumagwo no atumagwo ni Uhuru tondu nikio igwa mundu akitoigaga my government gutire our government athi kwigana na indo ciene kothi ciake mwene ni eguka ruto ni baba wa migate mwene mucie ni aroka na gitura muno niguo manjiraga haha mataunete mwene mucie ona reke ngwire ungite family yaku we wika mau ri ni ndikuga ni ute family yaku riu nie na ndiketa family tikwenda ukigie family ingi jagite kikuria kungi ni example ndira hena ndioiga no utige family yaku iria nguru wa mitiga ukorwo nengi no ciana nu othomithagia irio nu oguraga nyumba nu orihaga kana nu amakire nyumba mwana angi graduate yarikie university
ukanindi guthie wiki ino imwe kana ukeira graduation ni umuthi haiya no wathomire turekoragwo na mbe makione mwana mwene ni uriku baba ni hoka no ni aramateithagia hindi yo ni aramateithagia ndakorona ndateithia ona kuria gicagi ramicio cie na mwene o ni mutumwo nikio ndirakwira andu nikio urona percentage nene ya andu a mauti Kenya matire maramenya kuria mekuroria ku metereire mwene muci okay arie aya ni ndero ngugeithia ni mundu ati mukuruta wira nake muno egwitwo wa gicungumwa wa gicungumwa rajera kuria Kiambu no ratindikana na maundu ari coordinator wanyu ni to mucokerie ngatho na thio uguo riu njurie ri tondu no maundu na ndire yuria mugikuyu ni athana riu miaka 20 uyu ikirite miaka 10 ya Moi wa Kibaki na miaka 10 ya Uhuru wa Kenyatta ndaikia maitho ri na no ngoro ngihitie kana ngimenya ri ndirona mugikuyu ngi miaka mingi roka 5-10 nitiguo na no ngihitia to ti ni ngiuga no gwathana kungiaga uguo ri ndireciria ri hinya wanyu muritagi kugakorwo ku mukagitagirwo ate mukagitirwo nu to jigua siasa ni kugitirana interest uria turekire thutha wa Kenyatta wa itho wa Uhuru gwathana hau hagiuka Moi turacoka turoka mutigaire Kibaki na turoka Uhuru eri ni Gikuyu ona mugunda ungihandwo waru muno ri ni ugiaga ria no kagia conge mugunda uria turuta thamaki wina conge ukwenda ucinwo conge miaka ta 10 nigetha waru iria ikahandwo ni turona atongoria maroka tayo tuena kama uwa igathe Nairobi ongoro ni ekuruta waru njega no muhaka thutha wa miaka 5-10 tukoiga ni uyu no ti aria meho matie tuteithia na mutikoige Uhuru ndari na hinya ungera kumenya Uhuru ena hinya uthie uria Moses Kuria aramurumire dora yake uraigua AEC namba 6 yumite 120 ni muthiru ni undu wa kuruma muthamaki Uhuru ari ona hinya na andu ari agima ni mamuhete gitio riu andu ari meho marathi kuruma muthamaki uria wiho ati ni ndirenda for example ngoro ni speaker ago thamaki ukaigua ni athi kwa Ruto agatiga njira ya gweterera gutiri kindu kiega ta gweterera ni ona Raila no etereire maundu maria mega monekaga miaka ya mwisho-ini we mwanake we thukuru wathie wanenehanera ukaigira university woima hau ukandikwo wira nikio uiguaga utonga wa miaka 40 ati we miaka 40 wina mitoka wina nyumba uhana kihina mbuku kihige arua utonga ucio ni gwika atia ni guthiro thiraga mundu ni ekwenda oragia atiriri tu ya miaka 40 indo ici warutire ku ni kukuko athukumire tondu muthuri akinya na hau niguo kwenda kuonwo ena tuindo tunini etu ni indo thukumite riu naguo wira wa mwathanire ni tukwenda twethe mundu mwanake wa generation iria guka nigetha wa muiraya turarehe mathanite na ithuĩ tukorwo mugunda witu ni wathira conge ni twaucina othe ni twekira bataraitha ni tuona mutongoria ungi no ti aya mekuo haya mugayukano uyu wi kwanyu wa ciama kwina kiama giki kwina kiama giki kwina kiama kiu undu ucio ni undu bati gutuma ngoro icae tondu tariu ngirora guku kwanyu hindi ndataraga ciama iria ci Mount Kenya ni makiria ma ciama 10 no ngithi matura maria mangi ukoraga ni kiama kimwe nikio kina ngumo muno ici ingi ciekuo no itira rurire rwakuna etwarie ma na ndikero ati ni ukabira tariu ngithie Nyanza he kiama kiria ukora ungithie Eastern gwa Ikamba-ini he ari ugukora kwanyu tugukora ki gwitu ni kuri mukoroko wo thamaki ati we waiga kiama giaku ugeciria ati Gikuyu giothe nikio kia Rift Valley ati wina kiama uranjirie andu acio ni makuritie ciama kiama ti kindu gia guthondekwo ati 2021
githurano gä 2022 atä kä hote githurano ciama ici nä urona nä iteithagia tå nä icokanagä kä nä icokanagä andå tarä gacimio gå tirä må ndå å tarä kå u thä-inä interview ä rä rekirwo å ronire andå othe gå tirä kabira ätanathi å guo nä guo tå ranyitithania andå no ti tå coke harä a ha kä ama kä mwe gä a kanå kä rä a moi okagä ra rå cinä wä gwaku rä muru å kamenya moi-inä okä nä gå kwenda tå gä e wä yathi na wä yathi å rathiä å gä å kaga nä å ronire ira UDA ä rarä kå rä a deputy president aikaraga nä gwa thirikari hena bendera no ndarä thirikari wä yathi nä å kä te ona kå gä a ciama nyingä to wega no rä u ciama icio cithondeketwo nä andå rä tå kamenya kä ama kä na nä kä o tå kanyitana tå support Kamau no ti andå othe marugame ta rä u egua kwä na kå rå gamä two nä ma president 42 na rä ngä 15 nä gä kå yå koguo nä twagä te kå he othamaki gä tä o tå geciria atä kuma hä ndä ä rä a twaheirwo wä yathi no må gwä kå wagä rirwo gwä ka atä a wagä rirwo gwathana kabira ici ingä nä iheo kahinda tuone nacio å rä a cingä ka no tongoria wa bũrũri no githä ti namba citå ma må ndå akä athane ti å rä a wakä gä a kura nyingä nä kä o andå maranyitana na namba ici rä nä ikwendwo iroragwo wega gä thurano gägakorwo kä na waragania ta rä u he gä thurano gä kithagio nä UN gä tagwo catapult kå igagwo mathandå kå maya merä mahanaine ugaikia kura aku ha no ugaikia mundu aikagia kura igere mwari kia ri ria magatarira haria na inyu mugatarira no na mutingiia ni ho turari kurora tugithurano ni gikwendwo waragania tu no iguite andu makiuga ehe ni twaire kura ehe ni twekire ona nie ne njikarite na Raila miaka mingi muno na ngihotwo githurano kiega ndakoragwo na bara ona hateni endaga kura itarwo na ndakongererwo na emwe ingitarwo metha-ini erwo nä ahotwo nä Ruto nä akamå geithia Raila omothe nä gwa kiuga mutirithia wake nä å rä kå na må ngai wa gä cini nä må ikaraite nake matukå maingä nä guo waiga ona ni no thiä te gwake o merä kå må ria ciå ria na ndiakä ririe hau Raila nä må ndå wa må themba å rä kå Raila reke njuge nä må ndå wonete maå ndå maingä må no må ndå wanona thä na o akä geria gå tå teithia akohwo akahingä rwo mä aka 9 Raila nä aigaga kiugo gä ake ona ndagarå rå kaga ona rä u tha ici ndaragåagåa ndå ngä å ka å mwä re wä na cira atä wehererio cira å cio ongorwo ena å hoti nä getha må korwo nake ndangä tä kä ra ona nä aroigire gä tengera watu ataenda Cimoratewa watu ataenda Kamiti arä a maiyä te mena ungumania na mbea cia må ingä ndangä tä kä ra maå ndå macio na rä rä a marä na Kibaki oima thibitarä amwä rie ikare må ciä amwä kä re kambäini na rä rä a ahotire he mbuku irandä kä rwo nä mundu ya wori he handå oigä te Kibaki nä etire Raila gwake må ciä thutha wa kwä hä ta akä mwä ra nä å rä a wanjä kä ra kambäini nä ngwenda å tuä ke må nyinyi wakwa mundu wa rå aroigire Raila amwä rire tondå nä mwarä na wa marua ndåkahe gä tä kä u he kä rä a kä agä rä ire nä kä o akoretwo akiongerera kura ciake ena support base yake wathi Mombatha kuri andu ni akuriti andu aya niguo haya he muini wetagwo Sek Junior ni muini wa kuria thubukia na ni wega muno tondu aini ona inyu ni munyitaga itemi uteti-ini ni nyonaga aini ni metagwo kuina na ni matugaga nyimbo na ngeciria ni murarihwo ria mugutuga nyimbo ici muraina cia uteti kana ateti riu arori atiriri Sek Junior muini wa thubukia niki kigiragia kana gitumaga mugi koyo ndareraga atongoria terugirora yangi urigwa mundu akoto mbuga miaka 20 miaka 30 no kwanyu
kuigata hinde ithurano one term out atiriri yes gwitu gugithiete na mbere na kuu kwao niguo gutathiete na mbere gwitu wira ukoragwo twakuhe ikiro kabarabara karia wikira maramu thukuru iria wikirithia mabati tondu twitu tukoragwo tubangitwo andu igua makiuga tutigucokia ng'ania ndanahingia no guku kungiri ni manoraga maundu mangi ithuĩ tutari namo tu mena indo nyingi matari makahe mundu kahinda ga gwika atia ga gwika maundu macio ithuĩ tutikoragwo na maundu macio ona tutitindagirira ningiona tukiaria uria ona tutitindagirira ningiona tukiaria uria tukwenda hanini ri nui thiini wa andu ngiri kana tukwirite wathane miaka 10 kari owe kungiri andu angi nginya thomu ndungitura twarithagia ngari no mwaka uheo ritaya tuhe ndereva ingi nyinyi iroka haya he undu urerwo ati ucio niwe mwega wa kurora interest cia Gikuyu ucio niwe mwega wa kurora ngeyuria interest cia Mugikuyu ni iriku citari na Kenya yangi neke njuge ungirio interest cia rurire ni iriku tondu ugaga mtangalia maslahi yenu ni nini maslahi yenu neke njuge huthire Uhuru na huthire barabara ya kuma gwitu kuma Ngeca kinya Wangi bara ĩyo ĩraikarire mĩaka 30 ĩtũrĩte na marima ona ti 30 nĩ kuma twaciarirwo na niĩ ndathomagira thukuru ĩtagwo Kahuho na ndathiaga kuma Ngeca kinya Kahuho kilomita 9 rũcinĩ na kilomita 9 guco tu hatiarĩ bara koguo nakorwo he maundu ndetagĩrĩra ĩta kũgimara-rĩ nĩ hĩndĩ ingĩragimari nĩ hĩndĩ rami ĩrekĩrirwo andũ acio anduthi between Ngeca na Wangigĩ matihũthagĩra nduthi ciao itirathuka tũgũtirĩ marima na matatũ itirathuka tũgũtirĩ na marima tene mĩgũnda nĩ ndikuga nĩ ĩgĩte raithi no mĩgũnda kũndũ kũingĩ right now wathi Ndĩia kwĩna rami wathi Mũrang'a kwĩna rami wathi matũra marĩa mangĩ kwĩna rami kuonania maundu ni mahuthiire kinya mundu wa kawaida macio no maundu maria ungiteithio uraigua andu makiuga ati ni arathikiriria ground ti ati kavira ici irathikiriria rera ona ni mathikagiriria ground kuria turaria muno tau na Central Province tiga diaspora ri kwina kura milioni icio ithatu ni Mount Kenya gukiri na ithatu tiga na ndutare wona ni milioni ithatu wathi Nyanza kwina ithatu ni kuria kungia diaspora na Ikuru Gikuyu githiete no base tugakuranira hamwe igakura rimwe ni wari uhoro wa rami ati nduthi riu ndethukaga ngari ya matatu riu ndethukaga uria ciathukaga tene no umwe wa araugire atiriri kai barabara iriagwo rami ciekuo no muhuko nduri kindu rami yakire ya gwikira kindu muhuko kari yake ni maramiti ya kurio no niyo egeragwo ni mitoka ni getha wone kiria urari ataru gwitu kwina matatu kindu 100 ciumaga Wangigĩ no tene ciroka ng'othi ithatu no riu ni kuonania andu ni maroima na kuma goka magakombora na kuungeca mundu turana gaburoti gake ni arahota gwaka na to gwitu andu aingi ni mathiete Ndĩia tu ni kurageire rami kuma Mutarakwa kinya Gĩkambura kundu kugu na gutirendagwo ni mundu na Ndĩia kwina rami kwina jiara no haica mugithi uthie Ndĩia macio ti maendeleo ego na maendeleo ona hari mundu etagwo Fitana ni twina kiriko nake tugucera Ndĩia athia kanyonie kuigerera ajiraga riu Ndĩia kwagirire muno na gutire kindu Ndĩia ria ya tene gutire kindu ungiona thino gia bure ona kimwe nikiona kindu yothe ni gia gwika atia ni gia guthiginira hindi ndandikitwo Tani Boy nie we wana korwo ikanga ndana korwo ikanga dukai-ini ya hardware aya no ni twathire gutwara thimiti kuria Eldoret twarikia kurutari mundu mwe agitukombora rori tutware cukari na Ikuru gwakwa ndiagitigite gacukari ngimenya riu turakua cukari na ni ngũhaica kuria iguru ndi ubokere joke nguria kinya na Ikuru
ikuria na kanua njoke njethe karatathi njikire kilo ta 5 cia kuinukia mu no thu ni ndabokagira cukari ucio ri ngigua ndathigina muno ngigua iyo thigino no mwake korwo ina iracama ki cukari no riria ndacunire thigino yakwa ri ngigua ala iracama cumbi na ni cukari ndirakua kone ndaciririe horo ucio muno o ndiarumire cukari ucio ni ukoma ndetagwo turute koguo indo cia guthiginira andu aitu metikire gutire indo cia bure ati ni mekuheo billion 50 mungiganio andu aria matari kindu Kenya mundu ni 900 mwaka no na nduthi yaku 800 per day koguo uhoro wa kwirirwo he stream ingigoka ya mbeca tiga icio cia account ya Kiambu cia account ya kuria kungi ni urathi matura ugakora kwina thitima kwina thibitari devolution ni yakana ni gakorwo ina maundu mo haya dada tukerie no mbere yori Njamba wa Makutano ni akugeithia Njamba wa Makutano araririkana mwaka wa 2013 hindi iria kiama kia URP na kiama gia TNA cianyitanire na makigayana thirikari nuthu katiko gwathire manyitana makigana nuthu rita riri ni turaigure ati Mudavadi na Wetangula mereirwo gicunje kia 30 gia thirikari na ni gwakorwo na giti kingi kiretwo kia aretwo ati uyu mundu munene muno thirikari ni chief minister eno ndo aretwo prime ona muntu prime minister nigetha andu mataukirwo prime CS aretwo prime CS ni gukiranirwo maundu macio oguo itoi kwanyu na kuo kuri Azimio ri mwireirwo ki ni goko ni turakeigua no murashirire ate mukagairwo ki thirikari yo ya Kenya Kwanza niguo Njamba Makutano aroria agikuwa aria meku o marereirwo ki kana gitituge kia deputy president ni mahetwo target ya ite tariu kabogwa ngetio ma MP twendire kana gavana thano ri na yona ndai na chance ya gukorwo gavana ri angirehe ki agekirwo ex haria methaini ya delivery nikene ni line makara next Moses Guria wina mezi matano twagwithitie MV 10X okana hau uguo koguo nie ngucoka haria ngwirire ni hitietanite iruga Professor Joseph Kia ni akugeithia ndageithika professor geithia gicini wa Mungai muno ndageithika ni arathamaka wega na kihoto Professor Kia asante sana Dan Mukurino wa Kiadutu kuria Thika arauga atiriri we Dan Mukurino wa Kiadutu Thika ino yaku ina campaign ina campaign ko record kamethome tondu difoti ye gwenda gothome cio ciothe ginya ya campaign haya arakiuga atiriri who told Kikuyus must be in leadership. I think if we elect Raila we'll get surprised cause najua kazi atafanya. Dan Mukurino wa Kiadutu Thika mundu ucio ndarakiaria wega muno ndaria wega muno tondu tutiwe niki giki andu kabira ici ingi ituigagira ni twathwo nio tuone niki mekurehe. That's the point. Na bado maundu maria twerirwo ni Raila ni mekuhinga mothe uramwihoka niki ukakwihoka yange ati we ni make mekuhinga ndiramwihoka tondu riri aneka maundu na tukona na hindi yo ari minister hindi ya Kibaki no arehire bypass ici ciothe na gutire bypass igithimo ogo no kuri no nyinyi no we ndaroraga uguo we aroraga andu othe nigetha bypass ici cia kore githiti nyumba cia andu cia tharirio kongegea nyumba cia guthagwo cia andu ona guku ukiri kwega muno we urathi gwaka barabara tariu andu aria makite haria bypass ya Runda mune mathitangire thirikari ni undu wa kumera mamomoreke nyumba jaji amuririe atiriri we wagurite mugunda ri agimagurite 1991 kinya 2000 jaji akimera kuringana maratathi maria ndeheirwo haha ri bypass ino ya hitukirio 1974 no igwa andu acio ngi mari na thari
na nĩ primary na nĩ hĩndĩ maragũrire koguo ona he nyũmba ĩngĩ rathimirwo harĩa Rironi athimi maroka rũcinĩ kwa mũthuri njũĩ ndikũmũgweta maramwĩra wĩ mwega tũrenda kũrora bara ĩrĩa harĩa kĩrĩire na haha nĩho nyũmba ĩrĩ tũrenda kũiga nyamũ ĩrĩa nyũmba thĩiniĩ tuone ũrĩa hana aramera ingĩrai sitting nyina wa ndũrugĩra mũthuri athuri agacai wa mũira kahĩte rĩ macini ĩraigĩrĩrwo hau maramwĩra nona haha tũrũgamĩte sitting nĩho bara ĩrĩ aroiga mbua ĩgũgĩkorwo gũkũ atĩa arerwo guka wao arĩtwo 1971 kwa thirikari nĩ ĩkoretwo ĩna maũndũ maya mĩbango tarĩ maũndũ maya marekwo nĩ Uhuru matigĩte mathondekwo nĩ Kibaki na Raila design cia mabarabara rapset ĩyo maũndũ macio mothe nĩ mabange marĩ mabange rĩu no kũ implement ũguo mũtongoria ũkaga gũtwarithia na mbere mĩbango yarĩ kuo mĩaka thirikari ĩhana tha ona ĩhana mwanake ndĩrũgamaga ona nini aca ona kwehĩtwo nĩ mũndũ ũngĩ no ũgakĩana maũndũ mathi na mbere ũguo ona kũngĩingĩra ũngĩ president ũngĩ ũrĩa ũrĩingĩra anake ũka na mbere gũtwarithia ũrĩa mwĩraini ũrĩa mũranyitana kĩna nĩ ngenda gĩthi na mbere no oke acenjie no andĩ na rũgama oke acenjie oige harĩa he thibitarĩ yakagwo na ndĩrenda gwaka ciugo Eldoret ĩno nĩ ya Beruga ĩrĩa ĩthi na mbere katũikĩrie studio twena Mũngai wa Gĩcini nĩ mũthathaũri wa maũndũ moteti kuma Limuru Kiambu ĩtondũ ndĩ agwĩta Mũngai wa Gĩcini rĩ na professor agwĩta Gĩcini wa Mũngai rĩ tatheri hau itawo Gĩcini na baba nĩ Mũngai na ngane getwo surname koguo merĩ nĩ makwa gũtirĩ andũ njĩtĩte rĩtwa rĩa mũndũ ũngĩ thengi reke reherwo gatubia Ni aje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana, lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So ngoja kiasi. Yes, sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Making and receiving payments has never been this easy. Introducing Viewpay Cashless. Unaweza collect fare bila hassle ukitumia Viewpay Cashless till number or taking a boda. Viewpay Cashless itakusort. Tembelea Viewpay Cashless agent karibu nawe to withdraw. Dial *236# today to start using Viewpay Cashless. Rĩu ũrakarĩte nĩ kũũrio nĩ burati ciũria nyingĩ kana ũrakarĩte tondũ arenda kũmenya baba wao nũ. Ritani ya indo icio ciothe tũngĩtua kũrora rĩ nĩ kuuga atĩ no cituhe ciringi 2,000 o mũthenya. Ũguo ũngĩka mathabu ma kĩmweri rĩ nĩ ũrona ciringi 60,000. Chagurio nĩ wĩyonera nĩkĩ ndĩrakũrĩa andũ thikagĩrĩria nĩ ndũraka ngũraga mwanake ũyũ ti mwega akoragwo e mũkora. Taruo ke kuga mundu ukiorora ha mai-inĩ mayarĩ thirikari itu kaĩ mĩtakĩringwo nĩ tha tũrũgamĩra jua kai sector thĩinĩ wa tabarĩra ya Kimuri tũkoragwo tũkĩarĩrĩria maũndũ matiganĩte. Index ya Kenya tũteaga watho ndũgetigĩre Mathare nĩkuo kwĩna the best doctors Kenya yothe. Augo hora Mathare no ha Mathare wananchi tuge mujumbe arwara nĩ athiĩ thibitarĩ ya gĩcagi marĩa mekuo na marĩa megũka. Senate ĩraona ta ĩkũninwo na nĩ makũrĩ andũ mendaga kũraga Senate. Nyambe juge ndiĩ ndandĩkĩra president ndiĩ ndandĩkĩra ona ingĩmenya ũrĩa andĩkĩrwo mũraingĩhĩrio tha thayũ o ũndũ ũmwe na wendani.
barabara kabisa tiki taka tafarira yako buraberi riu ni cokereirie na wathi mweru iri gukinyagira o muthenya wa Jumatatu kwambiria thaa 8 nginya thaa 9 tukahungura iharo-ini itiganite tukono na ciana cia tumia irathi na mbere kwigangara undu mwana gwitinguria na maundu mothe megie mathako turia marathi na mbere na kuhanika na toguo tu niturikoragwo na andu marathathaura maingi maria marathi na mbere kuhandika na njira igwete nani ni ndigutafanagiria referee mwenyewe Jeremiah Kimani au sio Rwaka umithingine ya wonjoria wa umuthi naguo uthunduri ugatwararamiria megutha ma gwika maundu manene wira wa guthondeka engines tuthondekaga organic fertilizer dutaga wira wa guthondeka maguta ma kuria ugi wa unduire na wa githomo gia gikiro kinene ugitumika guthondeka indo cia bata ni thundurite ngari wira wakwa ni wa guthondeka fountain ngasinyikithania na aquarium nitukumaga migeka ikabu ucio ni muringiti nyitanagira na ng'ang'a wa njoroge wadanduke na uhige makiria o muthenya wa keri thaa 4 cia utuku thiini wa tafarira ya wonjoria na uthunduri Dewi orakarite ni kurio ni purachi ciuria nyingi kana orakarite tondu arenda kumenya baba wao nu aritani ya indo icio ciothe tungitua kurora ri ni kuga ati no situhe ciringi 2,000 o muthenya uguo ungika mathabu ma kimweri ri ni urona ciringi 60,000 itagurio ni weyonera ni kindira kuri andu thikagiriria ni nduraga ngura mwana ke ti mwega akoragwo mukora Making and receiving payments has never been this easy. Introducing Viewpay Cashless. Unaweza collect fare bila hassle ukitumia Viewpay Cashless till number or taking a boda. Viewpay Cashless itakusort. Tembelea Viewpay Cashless agent karibu nawe to withdraw. Dial *236# today to start using Viewpay Cashless. Nero eboro matu mama uraigwatea iraigwate Zayuni DJ Smile agitoihurireiria mwaki tukinyere mwena meri na nyambura wa kabui oka ndorwe cia rwimbo kiharo-ini tikituria mwere na dikiyaga nawe sumu mwigangaro live okumakata metha tondu ithuĩ o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 10 cia hwaini o gũkũ kwa Inoro TV nogeganithia Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app.
Haya, good ni kurekereria turarekereria direct studio twina muthuri ogwetwo Gicini wa Mungai turathathaura maundu moteti kone Limuru county ya Kiambu. Wairimo wa wandu arauga Gicini ni mutongoria mwega angeneo gatume ndagetumura atongeneo kanyamu ga gatume wiro utwarire Kamau kana utwarire Njoroge kangikinya uguo ni uracira wega ni wairimo wa wandu anjira ngwire uguo. Haya, mundu ucio ngi ni mundu gwetwo atia ni mundu uretwo Pastor Muga kuma Nduberi arauga atiriri ungirora ri na ni kiuria kiega wera ira udingari ekite atia kuri andu aria mature mamu kageria kura aragika atia na ndari na hinya aca kumamathira kumatwarira ona muri andu aria masupporta Arsenal ri mari mona kiheo na no mami supportaga na iriga gikombe tene Arsenal iriga gikombe 204 niguo mwana wakwa we form 3 aciarirwo na matire mona na no methaga koguo gwetha unene rira tukona ithuiri ni tukaheo wira na to muhaka ni ndi Gicini atutunde a support ira akadua MP kana adua chairman kundu no go support thirikari yake ni kwenda arauga atire tariu hindi araira ari mubunge wa Rang'ata tariu akoretwo ari mutongoria wa ODM kwao Nyanza kuri undu akiuga ati aguceirie andu acio kamatwarira riri MP ari MP wa Rang'ata ri andu moe Rang'ata ni kibira andu makariganirwo Kereni kibira agareria kibira Bomas no kibira monaga na kibira ni he housing project yarehete haria bypass wakira mwena uria na nyumba icio cikaragwo broti icio ri ti broti cia Raila ni broti cienene to ona mathare ona kundu kungi gukire icagi kare mwena icagi Rang'ata ni nene muno na 90% ya Rang'ata ni njega na kindu 30% ikaragwo ni athungu. Haya, good. He mundu rori uhoro wa riri o tugithiaga tuingirite miena iyo uhoro wa mbeca ici Raila aranagira ciringi 6,000 o mweri githe ndogo he mbeca cireranirwo bilioni 50 ona Raila arakiranira 6,000 o mweri na agiko 2,000 ici cia andu akorwo rimwe ni ciragiro kana ikagari ile 6,000 nicio ikoneka ti 6,000 areranira ni nyarongerera cigoka 6,000 tu ni maheagwo 2 na mundu utaheagwo ri ndakoige ni icerage ona cia cererwo ri ni ciukaga koguo mbeca gucererwo ri ta wende na thire waku wa mieri 3 ri njoke ngurihe ri thina wiha na nigukuhendera nguhe neguo. Haya, he mundu radirikania tugithoma ngatheti muthe ni twakora ati Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua ari dio Limuru kwanyu ndakirehire thina muno dio Limuru wa mbere ndiyo raigua no wagaire migunda yari kuu akigaya akihe andu matari ari Limuru ciagaya gweika 5 ona andu aingi riu aria maraikara ndia ni kugura magurire na he maundu maingi muno mekikire dio tariu riria the red Matiba aikaraga Limuru Matiba he hindi amenyire ni egukorwo ni arethwo ni thirikari ya Moi akiuga ndeguthie gwake mucie gwake gwokire thigari utuku mahikora Matiba ndari kuo makihura muiritu wake na makihura mutumia wake makioja na maundu maria mekire na mutumia wa Matiba ndingihota kwaria haha ni indo ina thoni tu Moi ndari na bata na andu aria mendaga mutipati na arikia maundu macio niguo promotirwo agituo D1 tu hindi akorirwo ima university gwenda kuga riria kunjuragia horo wa history ungithie India ni ukora muhianano wa Mahatma Gandhi ni uria anathana uthie Washington ni ukora muhianano wa Abraham Lincoln woka ha Nairobi ni ukora muhianano wa Kenyatta hari athi ono ungithie ho ni mandikitwo aciarirwo na maundu mari ekite mega riu tu Gachagua ni aratirwo rani meti na egutura iho korwo ni president muhianano wake ri ungiandikwo hari athi atia ungiandikwo ni arite mbeca cia muingi
nĩ igoti hau nĩguo kwĩrwo tondũ kũrĩ na cira hau reke tũreke igoti rĩke ũngĩandĩkwo nĩ agaire mĩgũnda ya ndĩia ũngĩandĩkwo he kairĩtu koragirwo Limuru hĩndĩ ĩrĩa marĩ na kuria kanyingĩ getagwo Wanjikũ ũngĩandĩkwo Matiba mũtumia wake nĩ ahũrithirio nĩ ndio ũrĩa warĩ Limuru ucio nĩ mũtongoria. Aya mamwe ma macio nĩ wega njĩre mwĩroreri atĩ nĩ maũndũ megũbatara ũira mwena-inĩ wakwa. Nĩ ũndũ wa mũndũ ũtarĩ kuo kana mũndũ ũtoĩ kwahanaga atĩa hĩndĩ ya thirikari ya Moi kũrĩ Agĩkũyũ Agĩkũyũ maikaraga atĩa hĩndĩ ya Moi? Agĩkũyũ marĩ ageni niĩ ononi ũrona haha ona nĩ ndanyitĩtwo ndĩ thukuru atĩ nĩ twakorwo na maratathi meho metagwo Mwakenya ma pambana Mũgĩkũyũ ndaikaraga gũkũ Moi nĩ atũherithirie mũno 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 tondũ reke ndige gũkiuga ndĩ mũnyinyi ithuĩ nĩ ithuĩ twakorereirwo nĩ iria rĩa primary no Moi iria rĩu akuaga kũrĩ arĩmi rĩtiarĩhagwo no njĩra ĩrĩa yarĩ raithi ya gũtũhe iria tũngĩanyuagĩra mũciĩ tondũ no iria rĩu rĩratwarwo thukuru tũkaheo koguo kaba tũngĩanyuĩrĩire mũciĩ na tũkahe ciana iria kwao gũtarĩ ng'ombe handũ harĩa atwarirwo thukuru. Aya ngathĩti ĩgacoka ĩkandirikania ũmũthĩ atĩ Mheshimiwa Gachagua na Mheshimiwa Ruto marĩ hamwe hĩndĩ ya wathani ũcio wa kĩama gĩa rĩu nĩ kanũ yacoka tiga nĩ rĩu ũrona hekĩrĩtwo Kenya Kwanza mona thabarĩ irarĩ nditũ Ruto aratũraga thiũrũka Kenya yothe akoiga kĩama nĩ kĩmwe UDA onawe nĩ ũĩ ũguo arenda gũtũcokia harĩa arĩte mũnyũ no he kabuku getagwo Usto my cheese nĩko Ruto athomete mũno tondũ nĩ kũrũma atekũro harĩa aigĩte ũkĩ rĩu arenda gwathana eika arenda tũcoke kũrĩa kanũ ona rĩu to kwega tondũ Ruto angĩona mweke athane na UDA no gũtwara motion ciama ici ingĩ tũcoke Sikupati ucio nĩguo muoroto tũrorete nĩkĩo Gĩkũyũ ũrona mũndũ akiraga ũguo akaigua nendete ciaca agabomu kĩama nĩ maũndũ marĩa marĩ kuo nĩ tũkwenda tũkorwo na wĩyathi no haha Ruto ena UDA ona Kenya Kwanza nĩ mpango ya kando ona ogithĩti agwĩra mũcemanio ira matirarĩho nĩ gwĩtwo maretirwo he mũndũ ũraheirwo kĩndũ nĩ merĩirwo 30% kwĩrĩrwo na matiandĩkanĩire gũtirĩ mũndũ gũtirĩ handũ mandĩkanĩire acio othe ya mũturi gũtirĩ ona mũndũ ũmwe andĩkanĩire tondũ tarĩu mũturi DP nĩ roigire ndagacaine kĩndũ na Ruto tondũ mũturi athire ika ti kĩama mũturi ona kũrĩa one arĩa na andũ aingĩ maramũrũmĩrĩra nĩ kũrĩa mbunge gũkũ nja ndarĩ nikio ndio gathe mundu ta mũturire nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo porcupine nĩ njega ĩrĩa ikagia mĩgũĩ hedgehog nĩ ĩrĩa mĩgũĩ ĩtathiaga kũndũ nĩ mũturi politically nĩ hedgehog gũtirĩ mũndũ angĩthiĩ nake. Aya Karanja wa Ndung'u nĩakũgeithia arĩ kũrĩa Knoxville Gatanga ajira geithia gĩcini mũno na ũkĩmwĩre korwo nĩ Peter Kenneth anga no hoke wega njugire hau ndikuga hau ndukuga tweterere mwene yugire ũrĩa megũtirithania nake. Haya kũringana na history tondũ wagĩtwĩra history andũ aingĩ a hĩndĩ ya Moi mekaga ũrĩa Moi ameraga tondũ gwathomethagwo tondũ Moi nĩwe warĩ mũnene wao matiekaga ũrĩa mekaga nĩ kwenda. Ũyũ nĩ Pastor Charles ũrakwĩra ũguo na njũgũ marĩ yumaga ikũrĩrwo no mũhaka Moi angĩonire ndwendete andũ anyu tarĩu Gachagua University ya Nairobi andũ arĩa othe manyitagwo magwatwarwo kũrĩa gwa CID a university arutwo arĩa mathomaga nao nĩ wamandĩkaga marĩtwa nĩkĩo onire oirwo nĩ Moi arĩ mũnyinyi tondũ nĩ mwarimũ wa siasa njũru na Ruto taguo andũ acio erĩ nĩ mahanaine marethanire kĩndũ kĩhanaine na wega wao rĩ mena similarity erĩ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na macira iu agĩthi goti-inĩ gũkũ na rĩngĩ ũrĩa ũngĩathi na nja tũgĩkorwo twĩna hathara nene mũno. Haya ndero ngũgeithia nĩ General Muhoho arĩ kũrĩa bypass ya J arajira salimia gĩcini sana
rafiki yangu wa miaka mingi huyo ni Muhoho. Asante sana ale bypass yeah. Niturakigua ari agikira mereirwo kiuria kira utare rajokeria inyue mwereirwo kikuria kwa Azimio atiriri gwitu ni kanitha na mundu wothe angiheo wira kanitha ithuĩ twĩ mbathi-inĩ ta rĩu watonya matatu-inĩ rũcinĩ rĩ ndugaga wĩ engineer ũrĩa ũngĩ atonya rĩ ndoigaga nĩ naci o mũndũ aikaragĩra akarĩhio warĩhio rĩ mũgaigwo stage itũ ĩtagwo Raila Amolo Odinga ũcio nĩwe stage itũ ithuĩ twĩ matatũ-inĩ ona tutirenda kuga no ugakorwo na wira no gukiuga we ni munene na munyinyi wake no aya angi twi members yake tondu wira uria wothe tukuheo ni tukuruta na ndi akurire ringi Raila ni fundi Kenya ni ndaruku ni egututumira Raila ni fundi twina mathina maingi na ni egutuhingiria na ena umenyo wa miaka mingi manathana na Kibaki na tukona mwathanire wao niguo turaria matunda umuthi koguo ri tutingiuga ni muru haya ndenda ukiuga gohoro gicini ri njiguaga ati mbere one gwathiaga wega no hindi arairokire makigeithania na Uhuru ngethiria cietagwo riu handshake ciaragiririo muno maundu makihana ta mathuka thirikari ikihana riu ta ya ingirwo ni mungethaniro riu gukirigithia ni mungethaniro kana ni thirikari na ati wira ukakurutwo muingi tore warutitwo tamu ya mbere hau no ngucokeirie icio ni propaganda ona president we ni oigaga wega muno kuma mageithania na Raila ndari akorwo na thayu tocio no menye tweka githurano ni kwari na mbara nyingi muno andu aitu ni mahuragwo kibira ni mahuragwo Eldoret kuria kungi Uhuru ndangehotire gwathana ruriri rwake rutaikarite wega nikio ethaga Raila nigetha manyitanire na tundu rekondi cia thirikari ciekuo maundu maria mekitwo miaka 5 ino ya thutha ni mo maingi munyinyi wake ndathiaga ofisi ni ta mwana urite mucie no ndaramenya niki kiraru oiga gutiriagwo ati no uria muthuri ndekaga ati koguo ni maheni enamo maundu maria mekitwo kuma Raila manyitana na Uhuru na njuge na njirenge koro Uhuru ndatu supportete ri giki ni kingiarito hamuno Uhuru kana Raila koro Uhuru nda support Raila okay kungi na thina muingi muno wamenya uria ni mungethaniro mbeca ni cia gwetherera no riria mura supportwo ni muthamaki uria wi giti-ini ni muga support project ciake maundu maria maingi mekitwo ni Jubilee 75% marekirwo second term tuire ya first term kwa ni mathiaga macira na niguo maundu mabangagwo hau ha president Uhuru go support Raila ri hati gutuma Raila to state project ni ri yajagia tiri-ini ogoro kihege aku nikira nurakorire gitigitie mabati mana ukigurire iyo ti project yaku Raila ni mundu wanarugama mundu utari warugama niwe project riu ona ndiakwira ici ni muno igire ruto ndari arugama president Gachagua ni first time MP marathire na mugithi na SGR koguo eri matiri marugama no Raila ena experience na ndungihota kumwita project wa mbere ona ni mukuru gukira Uhuru na Ruto project ni iria uri yajiria hari athi no ino rakorire au jejeria ibati riu no ndungita Raila project aya ndero ngugeithia ni vice chair wa kiama kia Jubilee Mheshimiwa David Murathe ndageithika chairman chairman wanyu ni akugeithia na ukinyire oro hau heno horo wa zoning turaigua taruta Nairobi turaigua ni yagairwo 881 ni horo mwega ni mwega muno okay ya ngina watia turenda kuhota ite nyingi otoria kwahoteka kana ni gukuhe example Rangata githurano kiria kiriga Korir ari na 27% na ni wahotire ciama ici ingi ciothe ciari na 60% na ikihotwo na tucokie maitho na haria thutha Moia ahotaga na ki
na 30%. Age kunyitana makainuka. Riu turekire zoning iyo nigetha tukahota ku deliver ite cia Azimio. Thank you gicini riu ngwenda uge horo na wacoka ri muru geithiria andu acio itu muno na no rigi uko rigi nigetha ugithathaure maundu maya moteti. Riu ni ngatho Kamau na ni nguria andu a gwitu Mount Kenya metikire tugie na wathani mwega, wathani wina ikiro, twitikire ati Uhuru niwe president witu na ndangituonia njira njuru, ni atutwarithitie wega. Kwina ngarari na ngarari icio ni iguthira, campaign ndirajitie na ni yajia, na Kenyans ni mekwendwo makorwo mena thayu na tweterere mwathanire mwega wa kiama kiria gikuhota kia Azimio. Mathamaki witu ni atuonetie njira, tumurumirire, twitikire gu support Raila Amolo Odinga na ni ngatho muno. No Uhuru ne kurekia ararikia miaka yake 10 athie ndiri rathira koguo turio nake. Hegio sande sana gicini wa Mugai kuma Limuru Kiambu. Rekedere tio tumekinyie hau twi mahinda-ine maria ri wiguaga siasa ikoragwo ikiario. Njorego githiji mekorwo mena ndagitari Susan Gitau magituthomithia uhoro wa mathina ma meciria. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na harĩ kĩndũ itendete na ngoro yakwa yothe na nĩ ndĩcithũire. Nĩwe nĩ kĩthũire nĩ thũire meheme icio tũtirĩ ndũ. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile alia juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just the Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Making and receiving payments has never been this easy. Introducing Viewpay Cashless. Unaweza collect fare bila hassle ukitumia Viewpay Cashless till number or taking a boda. Viewpay Cashless itakusort. Tembelea Viewpay Cashless agent karibu nawe to withdraw. Dial *236# today to start using Viewpay Cashless. Kare ke kioru na mamu wanyu. Ndiũĩ. Ona twĩ thibitarĩ. Noguo kũhanaga. Ndirenda kũmenya atĩrĩrĩ. Kana riu nĩ ni ũrakarĩire nĩ ũndũ wa kwaga gũkũhũrĩra thimũ. Kana ndũrĩ na ndica mũthenya wake wa gũciarwo. Maithori maku maraheana rũgano. Rũrĩa ũrageria kũhitha. Kotangĩra Purachima.
Rũcũthagĩrĩria rũcio rũgamĩte ũmũthĩ, gĩcũthĩrĩria rũcio rwakwa ũrĩa rũtariĩ, rũthakarie o ta mahũa ma werũ-inĩ. Meri ĩrĩa yonaga kũraihu nĩrĩahota kwĩyonera rũcio rwayo ũrĩa rũtariĩ, kana yone harĩa rwĩga rwayo rũkĩithĩtwo, irio ciayo kana kĩrĩa ĩkarĩa rũcio. Mũrũthi ũrĩa mũcangacangi ndũrĩ wamenya, njĩra yaguo ya kwĩyonera mũnyake kĩrĩa, ũguo naguo ũithĩte ndingĩona rũcio rwakwa, mwĩyoneri ũkĩnyonere rũcio rwakwa. Gwĩtaga kĩoni wakwa ũnyonagĩra kũraihu, rũcũthagĩrĩria rũcio rũgamĩte ũmũthĩ, gĩcũthĩrĩria rũcio rwakwa ũrĩa rũtariĩ, rũthakarie o ta mahũa ma werũ-inĩ. Wĩtĩkio wakwa nĩ mũnini tondũ kinyĩte, oro harĩa maitho magĩkinyĩtie hinya, njũĩ wa ira ndiũĩ wa rũcio tondũ ti rwakwa, ĩtĩkĩra rũcio rwakwa rũkagĩrĩra, werire Iburahĩmu oime kũrĩa aciarĩirwo, ũkamuonie bũrũri ũrĩa gatheremera, onanie kũrĩa ngoimĩrĩra we nĩwe ũĩ, Jehova we moni guothe nyonera rũcio rwakwa. Gwĩtaga kĩoni wakwa ũnyonagĩra kũraihu, rũcũthagĩrĩria rũcio rũgamĩte ũmũthĩ, gĩcũthĩrĩria rũcio rwakwa ũrĩa rũtariĩ, rũthakarie o ta mahũa ma werũ-inĩ. Mũndũ gũthĩna nĩakĩragwo no toyũ mũtahe, na mũtongu akerwo no toyũ mũracerie, kũringanaga na harĩa rũcio rwaku rũigĩtwo, tuonie gacĩra tũgakiumĩrĩra kũndũ kwega. Jusufu nĩendirio Misiri agatuĩke ngombo, matiamenyaga atĩ rũcio rwake nĩkuo rũigĩtwo, kũrĩma na mbĩrĩria wega makarĩkia ũru, tumĩrĩrie harĩa rũcio rũthakarĩire. Gwĩtaga kĩoni wakwa ũnyonagĩra kũraihu, rũcũthagĩrĩria rũcio rũgamĩte ũmũthĩ, gĩcũthĩrĩria rũcio rwakwa ũrĩa rũtariĩ, rũthakarie o ta mahũa ma werũ-inĩ. Gwĩtaga kĩoni wakwa ũnyonagĩra kũraihu, rũcũthagĩrĩria rũcio rũgamĩte ũmũthĩ, gĩcũthĩrĩria rũcio rwakwa ũrĩa rũtariĩ, rũthakarie o ta mahũa ma werũ-inĩ. Nĩ wega mũno rĩu rwĩmbo rũu rwega ũguo rwĩtagwo mũnyoneri kũraya rwa mũndũ ũgĩtwo Samiro, ngwĩhoka nĩ wacanjamũka, nĩgetha twĩrĩkanie na maũndũ mothe tũingĩre maũndũ megiĩ ũhoro wa mĩciĩ itũ, na mũthenya wa ũmũthĩ rĩrĩa tũrore ũhoro wa meciria, ũritũ wa meciria, na gĩthũngũ kũrĩa mageragia kũhũthĩra kĩo gĩtagwo burnout, ũkaigua nĩ ũnogire wĩ mũnogu, nĩ ũiguo ũnogereire meciria, rwenda gwĩciria rĩngĩ kana nĩ ũtindĩkĩrĩirio kĩũndũ kĩmwe nginya warigwo kũrora nako. Nĩ thaa ici kwĩ mũndũ ũreciria mwana wakwa ndanathiĩ thukuru kana ndanathiĩ thukuru ĩrĩa ngĩrathire nĩ ũndũ wa kwaga nginya school fees, ũngĩakarora mũrũ wa maitũ atũraga hau mũrĩu, mũrũ wa maitũ nĩ agire wĩra niĩ ndĩ mũciari, mwana wakwa nĩ agire kũhikania, gũthiaga maũndũ macio mothe magakũritũhĩra nginya rĩu ningĩ gakorwo rĩu nĩ mũrimũ to kũritũhĩrwo nĩ meciria. Macio nĩ maũndũ atwarĩrĩrie mũthenya wa ũmũthĩ, ketugerie kũhũthia maũndũ nginya ũkaiguaga karĩo niĩ karĩo gwitũ karĩo mũciĩ witũ. Macio nĩ maũndũ tũgũkĩarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ twĩna ndagĩtarĩ Susan Gĩtaũ. Ũngĩkorwo na kĩũria kana kaũndũ karagũthumbũra na no wende kwaria na ithuĩ ũteithĩrĩrio, namba itũ ya SMS nĩ 22488. Ndagĩtarĩ Susan, Yes. Wambui wa Gĩtaũ. Ũhoro waku? Timuru. Karibu sana. Asante sana. Rĩu rĩ ũmũthĩ nĩ waigua maũndũ marĩa ndageria gũtarĩria kidogo, no nyende wambe twĩre atĩrĩrĩ, gwĩciria no ngari kũru? Gwĩciria ti kũru, nĩkĩo twĩ haha. Gĩtaru ndũreciririe ũke twarĩrĩrie. Haya, mũndũ angĩmenya atĩa meciria mathiaga magathũka kana makagĩra rĩ, kana nĩ hĩndĩ wagĩrĩire ũngĩkorwo mũndũ arecirĩra kwagĩrĩire rĩ, ũngiuga nĩ ideal na nĩ rĩhagĩrĩire ũkorwo na wanjia kuona nĩ ũrathiĩ harĩa hatagĩrĩire? Rĩrĩa ũreciria ũrĩa kwagĩrĩire gĩthĩnjiri, nĩ rĩrĩa ũrona rĩngĩ maũndũ marĩa weciria no wahota kũmeka, kana ũrĩa ũreciria nĩguo kũrathiĩ.
na riria urona ringi mikaraniria yaku na andu aria angi ni miega ona we mwenyewe ugukira gukaigua wiyendete ukaigua wina mwaki wa kuruta wira riu no tuge meciria maku hau ni mega kana riria urona ni tuge tumaundu turia mundu etete wigo tumaundu twitaga passion kana kaundu karia wikaga kuma na kuu thiini taru aria mako kanitha kwi mundu oikaire ni wa gutongoria kigoco riu ngiona no urahota guthi na mbere na tumaundu twa muthenya to muthenya wega umenye hau wi sawa no hangigikinya handu wone umuthi ni urekira kairitu takaria gaku wendete muno nginya ndurenda gukona ugakinya handu ukona kindu kiria wendete kuria nginya ndurenda ugakinya handu ukona wira uria wendete muno nginya ndurawenda kana ugakinya handu ukona meciria maku matwikite meciria mataganu ati ureciria ouru ni uria twitana githungu negative thoughts uraikara handu ukuru ni mamu wanyu baba wanyu andura murutinagia wira uria urutaga ni wambiriria kwaririria uru kana ukona ni wakinya handu nginya no wambiriria gwiciria ru urikiire muno ri ukambiria kwaga fata wa uturo na ni gwenda kuoya ihinda riri bona githinji ngwire taru andu aria aingi aria maruziria andu ao mwaka hitukite nongi kuma hindi no covid yokire na riu ringi mucoke mu lose mundu ungi andu acio no uthi wone uria mareciragia marathi matishirite wega no reke njoe kanya kamwe 1 second nyumiririe family ya Mr Bejo kuria Thika ni njoe last year ni twa lose one of our brothers mwana wake na riu ni twa lose muthuri twendete muno muge na hinya na mwiyumiririe na mumenye Ngai ari ho na ithu tutigarite turi ona wira wa kuruta ndirauga uguo ni tondu ni ndioneire maundu maritu thiini wa wira wakwa ona ni no nyende kuga maundu maria ndioneire this time office-ini yakwa ya counseling ndiri ndamona koguo ni kuonania hena uritu wa meciria uingirite ukaingira thiini muno na ndiu kana hihi ta bururi ni turona tondu tungiaga kuona ta bururi ni tukakorwo tukidiri na case nyingi muno cia ndu kwiruta mwe ndikanona muthuri tuma nake hau wa mwira ndi mutara na arutumia ni mareruta ki muoyo actually atwira na hali handu gacege ukiriga hali matara ndiko atukatumia rina matithikitwo na ni kwiruta marerutire mwe tutiri no tutingiwikira horo cio mukonde no kana niguo kana tiguo ni wigwa ndamwira ni ajita ndathi ku ni ngamenya no ni ndina campaign nene muno ndirathi makanitha-ini na andu aria ndiratangeti muno ni atumia nio namba nene iria gia depression no kaingi mangiaririo mone kanya ga kumira nio mahonaga raithi gukira arume tondu na inyu mwarwara mukira na maundu manyu atia na tukuka njira cia kugeria kuma hindira waigua we hawirima-ini thiini ri wagirire kuma atia ngituyuria atiriri mathina maria maragia andu muno tarua nacio maroka kuri we mundu arakwira niki nigetha ona mundu uraguthikiriria hiya ni towe we naguo nigetha na tucoke tumuonie gacira ga kuma he maundu mararehwo mana undu wa mbere ni guikara wina hahu iyo niyo twitaga anxiety kumaka kuhahuka iyo niyo twitanaga anxiety na riu nayo ni irehagwo ni gukorwo ati muturire ni utengeriria andu muno ugokira ukaigwa maguta ni 150 ugathie nduka na gakiri gaku ugicoka nduri yani andu ni matengerete kwaria wira wama na aya maroka nginya arutani nona arimu ni maroko na ukaigwa mundu arauga ni ona ndimenyaga rucio ni Thursday kana muthenya wa rucio ni tondu nuona uria maundu matengeria nginya mathomo ugacoka undu wa keri ni ucio wa depression neno ni njuru muno ha rutatariria mundu taruta maitore kana mundu raikure gicagi-ini depression niki depression ni riria wakinya handu wambiriria kwaga cama wa muturire ni wambiriria kuigua korwo no wehere gwiciria niguo kungikorwo gwi kwega no kambiriria ona kuri aria ru extreme andu aria mathia muno ukambia kuona ni ambiriria gwita ciana ciake aria mena tuindo ni mambiriria gutugaya kuri mundu ukoni ta wira-ini ni ukinyaga handu ukambiriria nginya kurega guthii wira ugatira aria me mawira-ini na ni ugukinya handu ukambia kugia na iroto itari njega tucitaga nightmares na githungu gutiri hindi ungirota maroto uguo magukumakia matari na muoroto ukorwo wi sawa no ni uikaine nduri wakorwo wi ukinywa dawa cia mathare na nduri wakorwo wi murwaru no no wakinya handu no wambiriria kugia na iroto iria itari na mwerekeo na ni ugukinya handu wigue ngingi kuria gwakwa ikorwo ari muri muno
no atiga kuria kana ni uraria muno kana ndurari mukomi muno ni urakoma muno kana ru nginya nduonaga toro na no utuike mundu wa kugia na kuhiukirwo kwa marakara na kumenana na andu na kuigwo menete andu na makorora ogwo thiu ni makambia kuona mundu ni ambiririe gutuka koguo icio ni signs cia bata muno cia depression koguo twambiririe anxiety tuka depression thina ucio wa gatatu ni uri kuratuma andu moke gituanda ni ndigituaga ogwo nayo niyo itagwo post traumatic stress disorder ugakorwo no wagereirie undu wa kukumakia undu uterigiriire itandu aria uraigwa ringi mundu ndari akuguthanio kana akuhura mundu ni ukomwa akwira ni ndarakurihera mutumia ungi kana mutumia akwa agakwira ni ndironire ndurandeithia ni ndirethirie ungi no nduri wecirie undu ucio kana andu aria waiguaga tari mundu ni ara umire rucini wacoka ukirwo ka mundu wanyue mocari nona iyo ndu utekubangite iundu icio ciothe ciukaga hwa eta irio na riu tureyonera bururi iyo kiu ndigitage gituanda ukahuka ati mwiri waku no aremo ni kurikiria maundu mau no aremo riu koguo no uteithirio ucokio haria wari kiundu kiu gitahanike na niyo nyonaga nene muno na niwe iguru muno ya maundu makumakania maria utari weciria no magukore haya wakana wajira ni maundu mana riu iyo ni burnout iyo nayo ikoragwo ihithe muno githinji burnout ndiramitaririe wega niki ni murimu wa meciria uria urehanagwo ni minoga ya wira na World Health Organization ruhonge ruria tukirumagirira thi ngima ruria rutuonagia uhoro wa kwirora ugima wa mwiri mweri wa gatano mwaka wa 2019 2019 May ni World Health Organization ni yahitukirie kiuga atiriri burnout ikirwo haria twikiraga mirimo ya meciria na ndirakwira ni gwikirwo ICD-11 icio nicio madagitari marugomagirira muno kindu tutaga International Classification of Diseases na ithuĩ ni megututhingiriria tumikire kibuku tuhutagira kinene ni kibibilia gitu gitagwo Diagnostic Statistical Manual ya gatano na nima ucio ni undu ingikwira nima naguo ucio ugukaga atia ithe taru ndwendete wira uyu waku muno tugakuona rimwe ha maundu maria uratuhe ni matuhu ni matuhu nginya ndirorora kamera tu ukangora ndeta na guko exactly tugacoka tukaigua reason ni yaku riu ni thukirie kana okorwo ni wira toyo wakwa wa mutarani hagoka hau mundu agaikara thi arahe horo wake na ruithu kindu tubundithagio muno ni guthikiriria ngakorwo ni njungire kabuti gake yariria kana ngamwita maritwa matari make tondu ithu twagirwo ni guthikiriria mundu kamwita maritwa make ugacokera rugano rwake wega koguo no ukinye handu nginya ukorwo taru wi ndagitari ukahe mundu ndawa iria itari cio ukoga ni uthogothanirie ndonete kamim kau mundu anyitete o ati ndawa iria kukunete ri ticio ni taru ndikiri ndagitari umwe akoretwo na meciria maingi muno no yona ni manogaga kwanja niyo matumire World Health Organization ni mecirie marigitari mothe kana ni uria twitaga nurse kana nurse need kana uria uciarithagia ukite kuri uria specialist ni omonirwo muno na nima ugikora handu acio tungia kumemenyerera ota gukora mundu nikio waigua ate ni mundu ate athinjirwo atigwo na magathi kunda mundu ucio atakiri hamwe koguo minogo iyo ya meciria niretirwo burnout nirekirirwo muno mukonde kuratuika atiriri ni wega piu andu marorwo thiini wa wira na kambuni iria cimberereke ngwireri ndigocigweta tondu ndiukite ha guci market no ni mareka wega muno aria maranjitira nginya farmers no na farmers ara mekurio guo makirima ni tondu na arimu kuri cukuru imwe irageria ikauga arimu aitu hindi no curriculum ya cenjia andu aya ni macenjia piu ukona nginya ringi uria maraikarania na arutwo onake mwarimu he umuranjiria aja ni ndigukuhitha nyamu yo wagwite ureto guo burnout ni guka counseling mwarimu mugima aranjira ni tondu tumaundu turia aroniria gikari ona arutwo ni eguthia kona ni igirire murutwo kiundu no amurora kona atiri ni kungurika agunikirie na ruwa koguo ru mundu ucio ndirenda wirorere maundu maria ekuonania na mundu uria wina gituanda na wina depression macungiriro maria twitaga signs and symptoms kana ndariri igukorwo cikindu giki kimwe na riu ni honanitie uthuthuria ni wonanitie thi ngima ati burnout no igutwariririe tiga gukurwaria mirimo ya mwiri tondu mirimo ya mwiri waku kwaga kuhuruka bona githinjire kingwire waga kuhuruka wetambiriria gucuthiriria ati we rucio ni tuguguthima BP ikorwo iguru ni uguthie cukari waku
itondu mwire waku ni wagirwo ni kuhurukaga kana ugakinywo kuna meciria mau maku gitaranio ni wambiriria gute koguo no ne andu makiingiria dementia tene ukira uria magiriru ndori andu ingi matirenda gukoma andu ingi matirakoma magicietha mundu arakoma thaa 6 cia utuku na thaa 10 ethi ngikanga uchunguzi ngiona atiriri itonga ici nene wiguaga Oprah Winfrey bakoma mathaa 8 ni ndiamenya ni kindu matarenda gukoma kana mundu athi toro ndarona toro ucio ni thina edi akwira no wage toro kana ukome muno ukora ni uriganirwo rucini ara mwika huo taidanyita wenda ria gukoma muno ni hoto gwiriire no reke ngikwire no ngiona mundu urakoma muno na ndarakomaga tombo wake no wambiririe kunoga no na kwaga toro no thina ati utuku mugi motidio kigarura na ndurakoma umenye hena thina na tombo wa mundu no wagiru gukorwo hurukite tariu andu aria mahoyaga thaa 9 aingiri ona ingi tondu ntwaragia na utarudiri my sister ukagira icio 9 anjiraga no nginya acoke akome nona we muci ena wira araruta muci koguo we ni free tondu riri ni kuri marari makuria akiroraga tu maundu twa muci inde gucoka toro thaa 11 kana 10 arikia kwa ithaa ria kirimwe ewe urathie wira na tombo wa mundu wagiru ni gukorwo hurukite korwo wahota gukoma thaa 3 aingi matikoma thaa 3 no korwo wahota gukoma thaa 3 kana thaa 4 thaa thitekiruga 9 ukorwo uri toro tombo witu ni urichanjaga toria twekiraga tutu nona tuthaa turia twatene twigairwo haria metha ini twekiraga majira tombo wa mundu ni wagirirwo ni kuhuruka na wahuruka rucio meciria maku ni magakorwo magaceire no riu gutiri hithwe tiarutwo andu othe tajira tiri mundu angikora ni aritohirwo ni meciria ndiri mundu ni aremenya ona araguthikiria ni aramenya ni ndina kindu kiragia muno ringi ni kindu ndekite kiuru na ndienda ndingithi kumbura no ni kiragia na ku thiini ringi he mundu ni muthuri ringi na kahi karamugia na ndarenda kuga ringi he muceri urarigwo ni mwana wakwa gwikatia ningereje kumathaitha ni maregete kunjigua maruta macio kithina tekio na wiri mainiri mundu ajagia kuma atia kirima kiu kiana kuthi tukia meciria undu wa mbere tariu we urendorera mwiroreri tamba witikire ti maundu mau mothe ndauga ni uramagerera tumitaga acceptance nugetha tukeheria kindu twitaga denial tundu ndora matura maregete ni ona mundu uyu anyuire makaini maimbire mundu uyu anyuire maitho ni macenjirie no arakwira atiriri ni ndirira thukira ni sawa iyo ni denial nene muno thini wa mental health na tugaga witikire ni tondu ona aria marwarite matiendaga kuga no yo gituro ni mutwe thaa ici ni ukuhota kunjira atiriri ni ndiraturwo ni mutwe no ria meciria maku mahengicika wage na iroto ingi irakumakia iragutuanda ndurenda gutwira no ya tutikagwe we muguruki ni atetaru we guone haha ukirite thogithi ya rendi na buru ucoke otinde unjirite ate yuma swag ni kamubango no ndakorora haha uthi ni rona gutiri undu uyu uranjira no uria wi haria uratwarana gwitikira undu uri ungi etha mundu ungira undu ucio na nikio ndirauga thini wa mici andu mendane tondu tariu riria thini wa muci ungikorwo tariu we nduri free na mutumia waku ukugia mathina maku kamaike na ku thini ciana ciukaga gutuhia horo ngaigua ruo muno reke ngikwire ni korona ndaheana githomo kiria kinene ni gukihia ciari ni tondu mwana waku riria arari muwe ni gukwira undu ati akerutaga muoyo ugathomaga tunuti ukaiguaga na andu kana makuhinguragire status makwirage nona mwana waku aturaga postaga u mutire ndugu koguo etha mundu mwi ndugu ona no akorwo ringi ndakiri kwanyu ni murata muthia nake kanitha mukoragwo nake kiama kana ni ona guku social media kwi mundu ungirora mwana nagiria na nduri wa muona taru ni namba nene gwaria wira wama ona ni mokaga kuma social media kona ni arata kwa Facebook mararumirira ringi YouTube channel yakwa hau Dr. Susan Gitau ukona ni akurumirira no ndakui no ni ararora kona maundu mari oyo araria ri ndingithi kuri we anduire cira ndamwira kwi maundu ndagereire kwi kundu ndaumite nja tondu ni gwitu ni moka makaria tondu ramwira wewe muru muno ithu twika ta Jesu na ko twarumirira Jesu tungiko twimbire muno correct kwaga gutwira mundu cira nugetha hote kwiaria correct undu uri ungi ingienda kuga ungiona andu aya ni mari mamurata mundu wanyu etha riu mutarani na ndari horo wa mutarani haha ri ni ndirenda tweherania andu ari othe madiraga na mirimo ya meciria mutarani kana uria witagwo counseling psychologist ni mundu uthomete na watho wa Kenya ni uhitukitie mundu wida diploma guthi othe witu PhD no koria mundu ucio we ukoragwo na kiama kiriku gia tarani thini wa Kenya namba yaku ni iriku
he mwarimu ungenagia muno kuria Ituru High School gutiri hindi arietikira kanjura rathie kuga hau ni kanjura ati kanitha ringi no muhunjia no gwikorwo na atarani me kanitha-ini no wega ona ari thiini wa githomo ni tuonaga arutani nona ne umekite counseling itondu nani no ndakiambiririe no wega no ni akwire akoragwo na kiama kiriku nugetha angehetia na gutinia hani koguo kugwatarani ni muri kiama kiria kirugamiria atarani Kenya ni turi iciama ithano ni cio nene no ngukuhe giakwa to nikio kirene muno gitagwo Kenya Counseling and Psychological Association na thiini wa Kiambu ni ndugamirire KCPA na riu ndirakwira turenda ginya ni turarongoria thina wa meciria ginya wa aya matutongoragia koguo mweri 2029 twi hamwe na aria mararugama na makiria muno thiini wa Thika nugetha mathina maya onao menamo matigathima macokie muci nona uri andu mararugama magacoka makagwa aingi macokagia mathina mao muci ukona ciana ciao atumia ao kana athuri ao nio mambiriria gukorwo makihotomwo ni meciria no we ni we wiki urathite kurugama haya nderirwo ni mundu ungi andu ingi ni mari njira ciao cia kuruta kiundu kiu na kuu thiini taru he mundu ranjirie we athiaga kuo ni mundu wa nduthi ni ari ngari ni gitonga athiaga kuo ni mundu wa nduthi ni mundu wa nduthi kina helmet na kina helmet athiaga kimwira maundu no wona ndarahara ona matiraiguana kiundu kiu ni giathira ungi akinjira no mutarania akinjira ati athire handu akingira bathi akumaga guthie Kitale makinya mundu ria maikaranirie nake amuheire story na ndamui mathina mane mothe agereire akinya na hau akiuma na ndamuonire is it also good kwira mundu utaragutwira cira kana kureko tu yarie kana mathina mamwe ni macovago tu na kuga kuheo kanya we yarie tu horo gathira iyo tumitaga free association na nikio mundu turumagirira muno uria wambiririe horo uyu wotarani no horo wa gwiciria horo wa mathina ma meciria etagwo Sigmund Freud augaga atiriri ithuothe turi ahingicanire ni meciria no githimo gita igana koguo ona gitaura gwatiriri ati turi aguruki kiria kimataga ni uguruki waku ari ukinyite na riu ni ndakenio niwe ni observation you make it ni tondu nawe ona nie ngithekari ndiratheka ngimenya uria njika tariu ni reke gigikuire kungihana piu nie ndekira rwimbo o ririo riruka rwa kigoco ungore nie ngirugaruga ndi iki nyumba eni koguo mundu riagirwo ni gwetha ni kaundu kariku na riria ndiraigua gwenda maiciria makwa mahorere thia gicagi ndathi gicagi ni nguingira na kuu mikorofia-ini ngaingira na kuu marigu-ini horeire na ngacoka ngathi kahora na kungihoteka ngaruta iratu ici ciothe ngathi maguru ngikinyaga tiri kana okorwo ni nyeki ngakinya nugetha nerves ciakwa ciambiririe kurutithio wira to tutiagikirire iratu muno correct na ndigwite handu hangi horo ucio ni nyendete riri ugekira gakari music ukathi ukigwa muziki akiona ruo koja igwaga room thimo ya horo tondu ndio ndenda nginya kwea iyo ndukihore asa we nawe riri riria watua ni kwirora we thimu ici itige tugugukirie itige twikire njohi utige thimu mucie eni taruni agikorwo ni urakorwo tutiaririe nawe hindi atwaririe nawe ndungiranyitire riu juma na kiumia giothe ndungiranyitire niki ni tondu ona ithui atarani no igwa ru maundu maria wathikiriria wiki ngima tombo uyu ri umenye ungiikara na andu mena mathina na nikio rimwe njiguagira ateti ituthi tondu kuria mathi andu mena mathina magwiheaga energy yo ungiikara na andu makenete ukinaga tau correct waikara na andu makuria methi makuheaga energy yo andu amarakara andu ajuku andu aisabio andu mena maundu moru tumitaga negative energy niyo magwikagiriria take technology tondu andu maragitinda social media take ndiuria atiriri mundu kaundu karia ndikaga social media no umenye ena gathina ni aingi ndia kwira kuu niku ona kwi mundu kumenya uyu mahitanirie na muthuri wake rucini uyu mahitanirie na mutumia wake uyu ena thina wa ciana ciake no ri aracirira uyu ena thina na aratake correct taru ona status taru ni ndoraga taru kuria gwakwa ri namba nene ni andu anini ni youth taru ngimenyaga amwe ndimanyitagira ku social media ngakorwo ri ekupostete ngamwita ngamwira ng'ania uhoro waku ukamenya no hendu kumenya gaka ka message ni kang'ania ona ni tukuga ndimenyaga twakwa ai hakiri mundu wiki hau ngamenya turari nake handuira ko kanyamu gakaikia ndi aratonyerera no gakena tondu wa riri we utegutinda ugitamburukio ndeto iyo yake ri mundu ucio ni ekatia
nĩ yaũra no nĩ ngwenda kwĩra andũ atiriri social media nĩ njũru mũno tondũ ndũrĩ na ũthiũ ũrĩa ũrandiri na ndũrĩ na ũyũ mũndũ nĩgetha tũtige kũrongoreria mũno maũndũ ma social media tuonane tarĩu he mũthuri twĩ ndũgũ mũno na mũthuri ũcio nongĩ ithuĩ tũrĩ atatũ nĩ tũroraga maũndũ ma family citũ na ũmũthĩ nĩ ngũmwĩraga nĩ twagĩrĩirwo nĩ kuonana na twagĩrĩirwo nĩ kuonana nĩ tondũ wa rĩrĩ tũtirĩgaine tũroraga family citũ tũkarora andũ maitũ maraikara atĩa okorwo nĩ ciana citũ tũkambĩrĩria kũrora makinyĩte ha nĩ mwana ũrĩkũ tũrenda kũ boost nĩ mwana ũrĩkũ wĩ thĩ nĩ tondũ ni no njage kwĩona na we ũnyone koguo nĩ wega andũ mamenye atiriri nginya kũgĩa na andũ gũciama nĩ kĩndũ kĩa bata mũno mũndũ ũrakwĩra we rĩu ndũthiĩte wega haya tareke ndĩũria atiriri ũhoro wa gũthiĩ tarĩu njoke ha TV nĩ nyanjie kwĩitũrũra rĩ nĩ ũgwati kũrĩ andũ arĩa ahĩtĩirie kana mahĩtĩirie kana nĩ njĩra njega ya gũthomithia andũ mathome naniĩ wĩgoka haha na nĩ ngũmera rĩngĩ na rĩngĩ na nĩ ngenete mũno nĩ kanitha iria cinjĩtĩte kwao mũno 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 ta reverend wĩ harĩa gĩcagi gwitũ rĩ wĩtagwo Henry Kinyanjui ũkera mũndũ onoka ndagokia twĩre nĩ kĩaire ndagatwĩre nĩ kwaire haha mbere ya mũingĩ ũkaga ũngĩtwĩra warĩ mũici na tigũ kwaiyaga we waiyaga indo nene na kĩ tiga gũtwĩra nĩ kwaiyĩte details haha icio nĩcio tũrehagĩrwo nĩgetha angĩkorwo nĩ iragũthumbũra tũgagũteithia ũrĩa cigũthiĩ cieherete thĩinĩ wa meciria maku na mũtũrĩre waku nĩkĩ twanona andũ aingĩ makiuga nĩ mahonoka magathi kũruta wĩra makaheana tarĩu ũkĩrĩ kairĩtu tuge kega mũno ũgĩthi harĩa ũrute wĩra uge atĩrĩ niĩ reke gĩkwĩre ndagĩa mahu ngĩrutaga mana kana matano ũrĩa mũrora ũkauga ona rĩakwa ũyũ nĩ ekũruta no angĩũka rĩ tondũ kũrĩa amwe meyaragia ũguo nĩ kũihũrĩrĩrwo matiaragia nĩ kwenda ona andũ arĩa angĩ ũiguaga mathiaga atĩ wa mahe ndeto ciaku magathi gũgũcuka rĩ aingĩ rĩ ti atarani andũ nĩ matige gũtua andũ angĩ atarani kwĩ maũndũ maritũ yes ũgũthiĩ wĩra mũndũ nake akuga he ũndũ nderwo rĩ nĩ mũritũ mũno ngathi kũwĩra ũ nyina wa njoki ndathi ndakora nyina wa njoki ngamwĩra na reke gĩkwĩre niĩ ndĩraiguire ũhoro wa gĩthĩnji ũhoro ũcio nĩ mũritũ mũno na ndirĩ ndawĩigua no aranjĩra nĩkĩ nĩgetha nake ahũthĩrwo ũcio rĩu nĩguo ithuĩ twĩkagwo training ithuĩ tũhana gĩkabũ kĩrĩa kĩa macani ũngĩgĩkĩra maĩ nĩ megũikara tũtrainĩtwo makaingĩra makehera kĩrĩa twĩkaga nĩ atĩ tũngĩihũrĩrĩrwo nĩ kuona clients aingĩ njagĩrĩirwo ndona clients anana thĩinĩ wa wiki anana tu njagĩrĩirwo nani nĩ gũthiĩ kwĩ mũndũ ũngĩ tũkaranĩria ngamwĩra he ndĩraigua nogete ndĩraigua mwena ũyũ na nĩ wega ũmenye burnout nĩ ĩrwaragia mwĩrĩ. Thank you. Haya, reke ngũthomere ciũria cigana ũna he mũndũ ũranjĩra Francis when I have anxiety I feel a very nagging and unbearable itching in my feet. Mwithwa maguru mwithwa na ni nagging koguo ni kindu gitarathira na ihenya na ni egwithwa ona ithwa gitirathira to ni oigwa gita na ona kuri maigua indo igithie riu menye mundu uraigua indo igithie ri na ndari athi akero ni ndagitari wa meciria ena murimu twitaga schizophrenia schizophrenia wiguaga indo na kuona indo na kuigua uto itari o yes mundu cio na thina kwi mathomo turaheana metagwo mindful self compassion kuria gwitu thika na mathomo mau ni ndiramatwara kundu guothe ucio aria kindu twitaga riri body scanning taru ingikwira tha ici uikare uguo uhorerete ngwire withikiririe taru no igua ni kwahorera ngwire tarona ni hamwiri waku uraigua hena tension umenye uhorerete ni ukuhanyita koguo ucio wa anxiety ni ekawega ni kwimenya na uria agirirwo ni gwika ni mindfulness iyo niwe ninaga tondu ona wathwa ndiriehera koguo ni wega twikage body scan ogokira rucini korwo wahota wikare uturiite uguo withikiririe ndagika nji ngano wihe tu ndagika cano wakcia kwiyenda ni ukuigua wacoka mwiri ucio tondu noguo gucokagiria ngatho ukeyuria atiriri ni hari raigua hehega muno ini no ageithia ni riri ni professor wakili Paul Kifisho ajira atiriri arakorikana mwene miaka 24 kumuheria nginya wari mwarimu kuria Gakarara High School kuria Kandara aguthikiria kuma tukianjia nginya riu taru ndagitari Kifisho ri ucio ona ndangirwara thina wa meciria kindu angirwara ni burnout tondu akire mwihoya na ndi arendekania andu iti amahe financial literacy riu no akorwo every riu Kifisho nani nawe tondu nawe ndionaga ta he undu ndingeragia kumira kuri andu na kugia na positive thinking correct.
Haya njitagwo Tony Mukami de Uganda. Aranjira atiriri ni wandeithirie muno ndina stress. Wow. No muririkana Tony wa Mukami ni njindu no kurita geria maingi no mwathani akurathime muno. Yes. Na ni ndakena muno ni wira ucio uraruta ku Uganda. Na ni wega gutiri kundu mundu atangihiukio. Uganda ni makuhiukirie na ni njui ni uraruta wira mwega. Ni ndaigua ndahutio muno. Ndaiga thank you very much. Ni wandeithirie ni ndina stress. Nima. Kĩrĩa satisfaction ya wira wanyu. Ndu igura ndakena. Haya gĩteithio uyu. Hujambo Njoroge and Dr. Susan. Of late nimekuwa na kasirika sana na ninakasirishwa hadi na vitu peti. Netagwo beti. Ajere tawo beti kinyita handu kinya ndirakari tondu peti. Itu rutana kuria tuli no kona bibi ndarakara ndeiri tabo. Beti ucio ngimuigua ri. No ndana tuhe karugano mena thina na mundu. Riu yo likely ni yo burnout ndirakwira. Na yo ni nyamu irari hithe muno for a long time. Ihinda inene muno tutiramenyaga murimo wa meciria wa burnout. Riu beti kiria giru ni gwikari. No igua kaundu kau ndaugo haha beti. Ta horagiro oguo kwanja riria waigua. No ngihota kuhumuka mau matatu beti ugaikara oguo ukahumuka ukaigiria na maniuru ugacoka ukanyitirira acoka ukaruta na kanua o mau ukwambiriria kuona maundu maria marakurakario na matiri na bata. Correct. Na nugetha ndugathie ugithukangitie ndugu ciaku na andu na uhusiano na andu a bata ringi aria magukuhiriirie. Thank you very much. Nikurikia turarikia mathaa maitu guthira marathira. No tatwire horo wa closure na bata wa closure hindi mundu atigwo ni mundu wao. Hindi mundu ni tuge ni watigwo ni mundu wendete kana kiundu gia kumakia kiu kinene ri nigetha undu ucio thire mundu ekaga atia uguthire no kume kaimana. Maundu mau ni tofauti. Koguo reke njoki horo wa closure. Taru ngehererwo ni mundu wendete na makiria muno kugerera gikuo ni wega kwiyuria atiriri mundu ucio to ni arahurukiriri niki hihi arathire tutarikanire nake na we uri oguo ri ungiona ni undu mundu ungi atangihota guguteithia ni tugaga atiriri andika tumarua na aria matoi kwandika tumarua ndungiaga handu ngithie uhane tari worariria mwire taru my sister ri ndenda kuheana rugano rwa my sister garirikana mundu uyu niki kia muthumburaga muno ni ciana ciake mundu uyu niki kia muthumburaga muno taru muthuri ucio rahurukire bwana Benjo nugetha family yao ijigwe ona twaritie nake wiki igiri tari thiru akanjira mwarimu ajita mwarimu hena kairitu ndirenda gathomere wira ucio wa na kau ni nie ngurihira riu kau no thire gugetha nugetha njigwe ndekatia ndaiganira koguo ni wega andu mamenye atiriri maundu maria mundu ucio ingi augaga ri maria ungihota kuhingia maria utangihota ri iganira maundu maria mangi ngienda kuga ati ni tuthikagiriria andu acio tugacokia mukwa na thutha ni tondu he maundu maugaga ona matarwarite muno na maundu mau ni mwandu acio mendaga muno nawe angikorwo wana kurura akarite no ucio na ni arathire to uru tumarua tu na mwaremu tugaga muke turi ithui reke ngikwire maundu mau ni mangenagia muno he muthuri nyendete muno kuria Nyeri na aranjiraga riu ndirenda kugia na muciungi na oka gwakwa aranjie ni maundu makwa magicenjia na no tumarua tu tumarua no korwo ndukwandika ni nie wiraga na magacoke matukore haria thika na baitu ni 0722367619 nicokere kahora tondu ena bata muno umuthi 0722367619 kama guka turikie no kama gwa kagari tatuhe njira ithatu cia kutigirira atiri twarora meciria maitu na njira ria yagirire 3 take home kana mundu angeciria by the way nderwo ri kana uguo kurathie ri njagire gwika atia just take home mundu utari na kaundu karamugia kwa hinda riri undu ngwenda gukwira o muthenya withikagiririe uria ureciria uria ureka mikire yaku na mawigwi maku o muthenya nugetha ungirora maundu mau matano ukorwo hingo ciothe wina hahu anxiety ungikorwo hingo ciothe nikihora ingirwo nikio ungikorwo maita na maita maingi we ni uraigwa torerira muno ugakorwo ni ugite guoya ugakorwo ni ukinyite handu nyingi urakenereruka hatari na sababu mbiriria kumenya kana thina ugajirire to gatongoria ndima ni gatongoria ambiriria nginya gwetha mundu mungiaraniria na atarani matuikite andu afata muno na makaunti mamwe maria membere ni mandikite kaunti ya mbere yandikiria atarani ingi muno ni Makueni ni murakiona kugugu andu uria maroretwo ni njui kuri andu mokite Kiambu no twetereire ugo andu mena thina meciria ni madinayaga ni maregaga
Eni makiregaga no kuri maregaga ni kurigu mwanyita tondu taru murefi urathiaga kuruma njirite ndaritwo ri nisijalewa ucio na gathina karikirumu kama uga kiuria kia mwiso uria kiuria kimwe nigetha tutigire njiri tu Kimuri yes tutaraga wega asante mundu ina thina wa meciria ni undu mona mundu raguruka no ikore ugurukite ugakurorwo riu maundu ni maya no ukore ugurukite tomborwo ge pio tondu ni uremirwo ni kuhingiriria maundu mau na no ukore ukiruta moyo hau na harito niguo kuri riu kwanyitana tugwika atia tondu kiugo kiria kirahuthirwo kwaria mundu athie hahingana ri ega ni kwanyitana ugagiria gwika atia kwanyitana pio waigua ni kwanyitana wenda kuga mbuga kaundu karia ungiigua gaka ni kungwenda kuga nyume ni ta njera geke kuri andu na manjiraga ni mathia karurendo kuga mbutu rukwe handu kirago kona atiriri no ukorwo ugikanyita ni uguikaranga no ni njenda kwira thuri kaundu kau mekaga tene magacokere guthi na maguru guthi ugathi 1 2 no ngihota guthi ugitaraga ta thigari ni wega 1 2 tondu tomboyo witu ri ungithi ukibalance agari nikio onaga riria andu mathie dasi makenaga niki kana ni kanitha ni tondu utekumenya ri he undu uracugia tombo waku mere mathatu ona korwo mathina matie thira ri hau no amba wacokio moyo cokera namba yaku mathaa maitu ni mathira 0722 367619 ndio muno no akigwa maundu maria wagirire gwika hindi ria waigua waritohirwo ni meciria tondu ona ndiraigua no wega gukorwo wina meciria na ni wega gwiciria no waigua meciria makira aria na mundu na ndukarie na andu aria mathiaga wamera ita wamahe kanya mathie makamemerekie uria wamera hano tugotira tafari itu ya muthenya wa umuthi ni tonjeraga wa githinji ni gucokera na mohoro maitu ma ithaa ria thaa ithatu kama undu ndauge uhoro thengio ni ndona nderitwa ihora akiingira na ndireciria guthi na mbere na ndeto cia uteti na hari undu tuthomire magatheti-ini na nigwenda gutheria wega gatheti tuthomire ya The Standard ikigweta uhoro wa andu aria mararugama giti bunge kuria Mathira he mundu utegwikiritwo gatheti-ini iyo witagwo Karweru wa Kiragu KK Karweru Kiragu wa kiama kia Usawa kwa wote ona kenumwe wale mararugama giti kia bunge kia Mathira tondu ni ahurirwo thimu nyingi muno akiuragio kai areyeheririe atikana kai tumweheririe aca ithu tutie no hoti wa kweheria mundu ni haria gatheti itegukwandikite KK Karweru Kiragu ati ni urarugama giti kia bunge kia Mathira na gatheti ya The Standard yandikagirwo ku Mombasa Road tigo kuthaiti thank you muno ngatore kiri tafari itu hau ni tukona na muthenya wa ruciria tafari no rucine no thaa ici ria coka na mohoro mucoke muthie tafari ya Kimuri Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Ora bisha wakite mucii waku handu hahoreru wega handu rokerio ni karuhuo kuma iria-ini ureciria giki ni kiroto uyu ni undu ungihinga kugerera kambuni ya Golden Dreamland and Properties thini wa project yao niyo Malindi Precious Gardens. Broti ici ni cia 50 by 100 na ciria ndagika 45 kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni Town. Kwina thitima na no urime kwina mai na no wake holiday home. Kwina mathukuru na neighbors no emetereire. Wagura cash ni ciringi 1,000 nayo installment ni ciringi 1,220 haria urariha deposit ya ciringi 35,000 na hau ukegwetera mweke wa guthi na ndege kuna broti balance ukarikina meri 6 na marihi maya ni hamwe na title deed. Cera wa Fishiru Ruiru Town BD House ghorofa ya gatatu kana hure thimu 0718004455. Golden Dreamland and Properties Limited, your home, your comfort. Urimi utuweta urban farming
na thini wa mugunda uyu wa urban farming ino yakwa ri twina firifiri, twina gojet, twina hoho, twina nyanya, twina cabbage, twina matharu, twina itunguru. Twenda kuona muturire muhuthu na murutire wa wira muhuthu na kuingiria mbia na njira huthu.